Nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũthũre Kabete magĩcokanĩrĩria matigari ma indo iria cironeka thutha wa mwaki gũcina nyũmba ya rumu ithathatũ ĩrĩa ĩrakoragwo haha. No rĩu mwanake rĩ, acoka na thutha kuoya mũirĩtu, rĩu hau nyũmba yaomoka ningĩ na igũrũ, mwaki wauma na igũrũ wagwa, rĩu aremwo aremwo nĩ gũkiuma. Thutha wa kũrĩkia kũhoria mwaki nĩ tũkorire andũ erĩ, mũirĩtu na mwanake, na twagĩkora nĩ makĩhurũkire tondũ mwaki nĩ ũmakĩrire. Koguo ũcio nĩguo mũkasa ũrĩa watũkora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩnĩmbĩ cia mwaki ũyũ itambire na ihenya mũno ũndũ mũingĩ arĩa mekinyirie gwĩtĩka mbu ya mwaki ũyũ maremirwo nĩ kũũhoria. Macũngĩrĩro, andũ erĩ arĩa nĩ mwanake mwene nyũmba ĩno wa mĩaka 26 na mũirĩtu mũrata wake mahĩire na makua. Agaga, ibati rĩagaganyũrwo rĩ, acoka na thutha hanini kũrora mwendwa wake. Rĩu hau nĩguo mwaki ningĩ wa wakorwo wĩ mũnene mũno na ndanakĩhota gũcoka gwĩka, ndanahota kũhoteka rĩngĩ. Kũringana na MCA wa wondi ya Gĩtarũ Jane Thogori, harĩ na bata wa barabara cia kũingĩra na kuma itũra rĩrĩ kwaramio, kuona ngari ya macini ya kũhoria mwaki ndĩnahota kũingĩra gũteithia. Zimamoto nĩ yũkire yageria kũingĩrĩra haha rũgongo yaremwo, na yageria kũingĩrĩra kĩanda yaremwo, koguo tũbocirwo gwĩta zimamoto ĩngĩ nĩgetha tũnyitithanie baibũ igĩrĩ nĩgetha ĩkinye, no andũ a itũra nĩ mageririe mũno tondũ nĩo mageririe kũhoria na mwaki na ndoo nĩgetha mwaki ũcio ũhore. Nĩ gũkoretwo na thĩna ũcio ũkona atĩ mĩhaka ti mĩrũnge wega koguo kwĩ andũ wonete nĩ makĩte bara-inĩ. Koguo korwo kwagĩa na mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra atĩ mabara nĩ ma-alainwo wega nĩgetha kũgĩe na mĩaramano ya kũingĩra, hau nĩho hega. Komanda wa borithi Kabete Peter Kimotho nĩ ekĩrĩte mũkonde mũtino ũyũ wa mwaki akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũhoreri rĩrĩ obithaa a ũgacĩrũ mareka ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Poteza watu wawili wale walikuwa pale ndani, ambaye mmoja ni kijana ya mzee mwenye hiyo mboma na msichana mwenye mpaka saa hizi tunajaribu kutafuta alikuwa ni nani. Mĩĩrĩ ya aya erĩ nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kikuyu gũkũ mũingĩ ũgĩcemania kwambĩrĩria mĩbango ya kũmahurũkia. Tumeita watu wa scene of crime, wamekuja mahali pale, wamefanya ile kazi yao, wamechukua hata ile vitu zilikuwa zinahitajika kuchukuliwa, alafu miili ikachukuliwa na ikapelekwa Thogoto Hospital mochari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũthũre Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.